Thutha wa Aikari kuma Maragua kaunti ya Murang'a gukorwo na thina wa wagi wa maaĩ uria warĩ ũgwati harĩ ũgima wao wa mwĩrĩ, kuona nĩ maranyitagwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maaĩ ma gĩko. Rĩu nĩ makwamũkĩte thĩna-inĩ ũyũ thutha wa kũrugũrio kwa mũbango wa ũheani wa maaĩ ũrĩa wambĩrĩirie mwaka ũmwe mũhĩtũku. Aikari kuma mwena ũcio na matũra marĩa marigicĩirie makĩamũkĩra maaĩ na kũhũmũkio thabarĩ ndaya iria marathiaga magĩetha maaĩ. Ni asanti kwa watu wa Muasco kwa vile wamekuja hapa Maragua, wametupa maji, wametusaidia na hali ya juu ya maji yenye hatukuwa nayo hapo beleni. Beleni tulikuwa na shida sana ya maji. Pia wamekuja wametupatia choo, kama wamama tunafurahi kushughulikiwa mahitaji yetu, kushughulikiwa usafi wetu. Ona gũkĩrĩ ũguo, aikari kuma matũra ta Kaharo no marathiĩ na mbere na gũtangĩka nĩ wagi wa maaĩ, ũndũ ũrĩa mekĩrĩte kĩeha, makiuga thĩna ũyũ nĩ ũrathararia mĩhang'o ya mathomo mwena ũcio, kuona arutwo mathiaga gwetha maaĩ kũndũ kũraya nĩguo mahote kũhingia mabataro mao, ũndũ ũrĩa ũraiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Lately we've had lots of challenges with water in the school. We've not had enough water. We are forced to send our boys to the river to go and bathe there, to go and wash there, to go and draw water, even for cleaning here in school, which poses some discipline challenges as well as some risks. Rĩu nĩ mahoete kambuni ya ũtambia wa maaĩ ya Muasco kũmekĩrĩra maaĩ o ta matũra marĩa mangĩ. We would appeal to the president to order that Muasco provides water to our institution of Kaharo boys so that we overcome these challenges that we have been undergoing over time. So we are making a passionate appeal to the president to consider our institution and order that Muasco provides us with water. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanyeki.